thĩinĩ wake. Hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho na kũmenyithania igũrũ rĩgiĩ ibuku rĩake rĩa Breaking the Illusions rĩrĩa rĩtabanirio kanitha-inĩ wa ACK wa St Peters Ol Kalou, niho minista ũcio wa tene Cecily Kariuki oete mweke ũcio gũtarĩria moritũ marĩa atumia makoretwo makĩgerera marĩ ũtongoria-inĩ wa ngathĩ itiganĩte. Maigue mekũrĩa marĩ kwaria maitũ no egũthiĩ na mbere na kwaria, especially project iria maitũ arutĩte wĩra cia maĩ mauga nĩ tũmaĩ akĩrĩ ũhoro wa ma. Ndio ndaugĩte tũtiaiganĩtie maĩ, ũguo nĩ tũmaĩ no nĩ tũiteithĩtie mũtumia harĩ arĩ, nĩ tũteithĩtie family harĩ arĩ. Cecily ũrĩa wĩrĩga kwandĩka na kũrugũria ibuku rĩu rĩgĩtarĩria thabarĩ ya mũtũrĩre wake, augĩte atumia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ hamwe na ũteti-inĩ makoretwo na gĩbarũa kĩritũ kumana na kũhũthio na kũnyararwo mahinda kwa mahinda. Ibuku rĩrĩ ndĩrarĩtire I recalled from the publisher njĩkĩre chapter ya mũico na ya mũico biũ ngauga atĩ kuanguka si nini, kuteleza sio nini, atĩ no ũkorwo harĩa Ngai arakũgeria. Ona ũguo President Uhuru augire amba wehere, no ũkorwo he kĩmũtino anjehereirie. Oho, Cecily ataririe bata wa atumia kwĩhotha na kwĩhotora kũrũĩra iturwa cia kĩũteti kana ũtongoria maũndũ-inĩ ngũrani nĩgetha kũũmĩrĩria na gũtuĩka mũhiano mwega kũrĩ rũciũ rwa ciana cia airĩtu. Ngenda mũndũ mũtongoria mũnini amenye atĩ ũngĩgwata no ũrĩgũa, mũtũrĩre ũyũ tũrĩ no ũrĩgũa, ndũgaikare hau atĩnĩka, ũkĩra na ihenya no thiĩ na mbere. Ibuku rĩrĩ nĩguo rĩratũmĩrĩria. Atongoria mareyũkĩrĩria mahinyĩrĩrio gwĩtĩkĩra gũthomaga mabuku marĩa mekũmanora na kũmonia njĩra itiganĩte cia gũtorania ũtongoria-inĩ nĩguo makũre na magĩe na njĩra cia gũkinyanĩria cioneki ciao. Ngiribotera Inooro TV kuma Ol Kalou, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.